Kira-kira, namu ni kan di doyu. Korea nama duriya tomake ke gomu? Nani kira gira di kari gira dia mudu. Dam takadi galamu ne kuhaya na toni dai bira mu gabore wajari. Ana? Remaina no arute biashara, atige kuhujia. No atuire ashokana gira dia dukata siagai, aga astuara. Six. Jadi seperti ini yang kata nasia mulia mengi ini adu madu mele ada diaspora mahiguri tekinya guru mana ni adu itroi nona tolo duma diite nani itu mengoyeran adu mona gagai nada muri dan tiga tu nya mono kiri dia kene kene dah doge nogo tu katira gagai akahiguri rajina. Jadi kemana gak orang orang yang ni agak. Nyonyi tikiri kaka mono fururi ini wewe mpona mafururi. Na neke muro wano kutire mweshimiwa otareta tona nenaki. Toda medire niye dire nabia otareto tukatire ki gai. Kogo nekuga siyamo hiyama ige naishio. Tadiyote aigua onde mkutu kukutu ikara kamo hiya kuku onde ile kwela wana maturu mira kuo. Orang macam tu mula kunci kau mana? Saya bukan mahu juga kerja saya kerana kau mahu hidup bersih. Bapa kau pernah di ini. Oh, ni apa sih kau mana? Kui kau aku? Hah? Kau ikut aku? Kau lihat video kau? Aduh, awalnya, nanti aku mataruk ni aku mataraku nak. Tembe kuai gua, nak aku juga marah aku juga. Masa tak mampu nabi saya aku. Nampak tete aku siaga, serigi milioni ini negi. Ogeturannya siapa mahu yang naisi? Nemilioni inya. Million. Nanti mana naibu? Mesti mahu dia tu hidup. Mesti dia marah dulu. Furui itu, boleh ke yang mana? Hah? Tahu mana tu hari mana menjadi kandidat yang buat kamu ni dia hulu. Nanti tu orang ni. Tahu mana modul yang utuh dia butuh he, baca kau satu lima pink. Aku kata aku orang kini mahu million ni mui. Muka leh kiri mana mata ada tu, nak kamu he kiri mana mana. Nanti orang ni dah ini, lebih biar lagi mu. Orang ni dah ini no. Orang ni mereka juga dia hulu. Natural yang kali ini usia, ni orang umi dia mordu, mohia. Isi usia si akan itu usia si orang kata si lima million ni emu. Isi usia dari, nak kira si orang kawan kau ikir. Isi usia nak kira, si orang kata 1 million. Nah on dari ni orang no, gaya tu umi dia mordu emu. Aku guys isu si akan itu sih, wow, dan demi aku, kira masih ingin million ini tu. Kata kita ini, kalau dia dia tak kaya, modus sih ni, aturin tak ada kira ini online. Nanti ada tak kira hujung yang komono, nada dia mau lihat dulu. Nah kiri, agak koro, hanya isu sih, aku lihat kumasa ina. Aku lihat isu sih ni. Agioka akiga, akiga ni mana beror ya dah korita nasio. Agesigai. Nanti cuci lelak jero lelak. Nanti orang mesti evek yo. Nanti orang ramu berdaga kurang di berogi cini amaji. Tapi yang ada beror ini kadi dongo kaliga mudu itu di rumah hujia. Ada di rumah kita online. Mainan itu dah di mana. Alam orang di mu. Alam orang ada dongo the family. Ada orang Mati kaki dia online, to mati kaki dia family online. Nama korang beraja. Malu kan tidak dimuat semua. Nada tak ada otoriti nama no. Nono aku akustar eh. Kalau jadi isi sesio, oke tenasio. Siapa container muat? Kalau urut dia dimu alajira weekend lagi. Dek buat lagi sesio orang nak kemo waktu. Dia nak gari kira container. Oh, kira-kira. Nampak dia ni doyu.
kuria na mathurie to make kigongo na nikio daigire dikari ngiriria mundu dauta kadi ngaramo ni kuheana to nie ndaiwire mugambore wa njari aranjirire ona wakorwo wiga cicio kenjo kirega kigwa kuu leverage next week umenye uria gwika uthi na rori mugire icicio ciothe container yothe ikuo itwarwo kanithai icio no tukinini ucio irĩtime ngai ndamũrire tigana arĩa marũaga na wĩra wa ngai ndamũrire gĩkĩgongo na nĩgĩkũrĩka na nĩgĩgũtuĩka kĩrathimo kĩa andũ aingĩ na nĩgĩkũhonia andũ aingĩ na kĩgongona gĩkĩ no gĩkaruta president gĩkĩ nĩgĩkaruta magavana na niĩ nĩmũĩ kinya gũtĩ mũndũ ũhoyaga nake akagona twahoire na mweciumwa mwago akĩnjĩra mũno wa ngai nĩndĩretĩkia nĩngũhĩtũka na ngĩkwĩra nũkũgwa na ndwagũire na njego nĩokĩte mbere yaku ngĩmwĩra na maikorohoni nĩũkũgwa akĩaga kũnjĩtĩkia na mũraririkana mwonagĩ nake akĩnjĩra na maikorohoni aretĩkia nĩekũhĩtũka ngĩmwĩra na kũu ũrathitiga gũthiĩ nĩũgwĩka atĩa anyandĩkagĩra tha inyanya cia ũtukũ gũtangathĩtwo Amos Mwago newe mweciumwa wake wastare kĩgongona kĩrĩa ũkamũtungatĩrĩ nĩũkona gĩtĩ yao tũgatĩ ũcio nĩ ahegĩtĩ koguo nĩngwenda kũmwĩra kĩgongona gĩkĩ mũndũ wothe ũkwĩnyitithania nakĩo kana wĩ onirini kana wĩ kũ gĩkĩ ti kĩgongona gĩa kũgiginyana sawa na mũmenye gũtirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ mũkũrinũ ona ũmwe wĩna kĩgongona kĩnene tiga Reverend Maina sawa na nĩnjũĩ rĩrĩa tũkahingũra tondũ kwĩna weciumwa aingĩ mũno metereire mũthenya ũcio kinye nĩmũkuona maũndũ marĩa mangĩ Ngai ekĩte marĩa tũtaratangathĩra handũ harĩkũ koguo kwĩna Ngai mũnene kana ngũthiĩ na mbere asante mũtikĩhũrĩre mendo ĩrwe rũri mũno no tũrathiĩ icio nĩ inya ciarigiji tondũ nĩ wega tũtangathage haha ciarigiji nĩ atũmana nauga kanitha wakũ na tũtũmĩra ciringi ngiri magana maigana mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega ngavana witũ wa njĩrĩ ũgwĩtwo mũthahikahiga nake nĩ atũmana na ciringi ngiri igana mũhũrĩre irũhĩ rwega no tũrathiĩ wega haya rĩu nĩ ndoka haha mweciumwa mũrata wakwa mũno kagwo mweciumwa Amos Mwago Reverend Maina angĩkorwo nĩ ũndũ ũtũĩ wa mweciumwa Mwago ũyũ wĩ ũmaga wa mbuu tũrabanga gũthiĩ nake China rĩngĩ kũu nĩ mũthuri mwega ũyũ mĩcoko mwĩraga Ngai nĩ atwĩkire wega na tũtigaga gũtiga rita rĩrĩ kagwo nĩwe tũrera tũrathiĩ nawe China na mweciumwa Mwago tũtingĩgũtiga athiĩ akarathe bũrũri ũcio ũka rekei tũgeithio nĩ mweciumwa mũhũrĩra irũhĩ rwega mweciumwa witũ wastare tũgeithie na Ngai witũ nĩ akũmũrathima thank you Karango andũ a Ngai Mwathani agocwo Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ndarũgama nĩ njĩtagwo Mwago Amos Maina na nĩ mũmbunge wa Starehe constituency kũu ya CBD kũrĩa twĩ kanitha wa Reverend Maina harĩ ofisi wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ ũkige kahicũrĩ kanini niĩ ngĩciarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Gĩkomba ngarerwo harĩa Nyamakĩma koguo nginya kanitha wa Maina wĩ hau ona hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ hema nĩ twonaga hau ũguo nĩho tũrereirwo na nĩ handũ harĩa nginya rĩa tene he mũndũ wendaga nginya agĩkonya warĩ na kanitha kangĩ harĩa ũguo arona bauti nĩ twamenyaga hau he mũndũ hau na he kanitha kakũrinũ hau rĩu kũu nĩkuo tũrereirwo na tũgacokeria Ngai ngatho mũno tondũ kanitha ũyũ nĩ ũrũgamĩte na tũkona ũgĩkũra na no twendire mũno ũkũre na ũkũre mũno ĩtigwo tondũ mũndũ ũrahota gũcokanĩria ndungata ciake na gũcokia Ngai-inĩ rĩ nĩ ũcio ti mũndũ mũtũme nĩ Ngai si nĩ kweli so mimi nasema na furahi sana kwa nisikia leo kwa sababu pia mimi ni muumini wa kanisa ya Jesus Alive Ministries ya Margaret Wanjiru yenye iko pale Marikiti hapo ndo nimelelewa Sunday school na tukaona kanisa yetu ikikua hadi tukatoka Mama Hotel hadi Margaret akajenga si ndio so leo tukisema Maina ajenge pia ya kanisa yake si lazima tusimame na yeye eti kwa
na tunashukuru sana pia kwa Karango nikoroga manado itoki nya hedio kile hedio atoa hedio haya sandi yo kile kile kwa manado ala maheriwo edia kwa na goeshia jenzi umekuwa mtu umesaidia sana society na ulero kwa manado na ngai wangu akurathime muno tondo maundu maya mothe monaga ando ya magika it is a calling Reverend Maina no arute biashara atige kuhujia no atuire acokanagereria ndukata cia ngai agacitwara matuini akirutira we mwene atikabago ake kwage no akahonokia ndukata cia ngai yeyo cio ti undu munene na niturakena muno tondu thaici haria tukinyetie ona turi andu a siasa ndathire kanitha wake na akihoera na ngimwira niĩ nĩnjĩtĩkĩtie twathire na muthuri uyu ngimwira niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ndauma haha ngũkorwo nginya ndĩna roho ũhotani na kumania na hau yandathire mbara ya kũrũa gĩsiasa ndanĩ ũcamba ũngĩ waumĩ warĩ ta waumĩte ũngai-inĩ nĩndarĩ na ũcamba wa kũmenya no ngahotana na nĩ ndahotanire he wĩra mũiganu gũkĩra ũcio ĩti ndĩramwĩra rĩu-rĩ niĩ nĩngenete mũno nĩ inyuĩ na nĩmefurahi sana kuwapa na mimi ni sapoto hii kanisa kabisa 100% na Remaina is my friend na tutazidi kushirikiana hadi kanisa iishe hadi sisi wenyewe pia tuone watu wanabadilika na watu wanarudia Yesu Kristo kwa sababu hakuna the greatest promise ni kugaya uthamaki wa matuini mama ange maguthi mbunge maguthi ungavana na ma, ni maundu matagatura kiria giratura ni kugaya muoyo wa tene na tene etiguo etiguo rĩrĩa tũkaingĩra harĩ ũguo tũingĩre matuinĩ-rĩ nĩguo tũkamenya nĩ twarĩkia na nĩtũrakena mũno ndungata ya ngai nĩ kũrũgama na ithuĩ mũno na mimi nasema na shukuru kwa sababu pia kwa kisiasa Mungu amekuongelesha upatie Kenya direction Mungu anakutumia kutuambia venye Kenya itaendelea na wale wenye wanda kusikiza watapotea si ni kweli si umesikia amesema mheshimiwa Jagu alikosa kumsikiza akapotea na wakati hii anointing inatoka kwa Mungu inapitia kwako it's a blessing to this nation kwa sababu it's a time God has spoken to this country uliona hata Catholic bishops wakiongea wanasema hapana maneno yenye Maina Reverend Maina amekuwa akisema ni kweli Kenya ipeleke vizuri si ni kweli maugete huko after uhoro arathitwo tene mũno ni Reverend Maina kwa hiyo eti mũndũ inakioneki na mũndũ kioni gitu eti mũndũ tufate kuirahira Mwurutumate kukenea tutaru uliri Mwudu ugetuonia direction Mwudu ukiuga na arathe ulea tufate guthie Na tomu uthikiririe Kinya taforo liyoyo, kinya kule tugadi Etiko? Nie, ndake na muno Niko korona inyumude nye wamude Na ukoro tuena Reverend Maina Na I can only say thank you so much Na nende tamu eshimu wa mwago Nenda uga nekuro mana Reverend Maina Na giri magana meri Ah, ini Tarora Ikuraka mudu kukane wega Mheshimiwa Amos Mwago Mheshimiwa Wastarehe Ni aruga manare kwa maina na kanitha wake wako na ke na shiringi giri ginege shiringi giri magana meni tumuhurira ndo wega thank you sir. Thank you thank you na tradi wega kwa kona gini yeah unake unake ndo mwana tawako ta polisi Ni mheshimiwa wa kule ya Kenya na. MCA wetu. Wa Kinyona Kinyona. Na ni best yako ya tene. Toine nake. Bila hele ndio mwandikie list. PA wa Sabina. Todo aturaga ali PA. Wa mai kule wale mai tuito account wa Muranga ani auto leta ni aroka by the way huyo kai amuru tire hapo ha PA akemotwa mheshimiwa na akiandika PA
ugo ni fuga yaga roga maudu thiku ici kana na kena ngai ndenda atuge ijira gitio kinene na ngai ti ndia kumurathima asko esa sikiwe amen ndio ndo tena mheshimiwa wito starehe na alemoka nao yeye tita kuuliza mudoni wangu huwa na wito ni Murang'a county mletwa wodi tako kinyona na kuria bunge kwa wodi deputy leader of majority Reverend Maina ni murata wakwa na ni munabii wakwa ndio wega kiugo huko kitu cha kwanza kwa na kule huko ndio ndio huyo kaka Miraini yeye ndio mwangikana na Reverend Maina giete kinya kanitha iyo yanyu inyu mutari muraingira nie ndimuhoya ku amen nie nyuete maguta hamwe na maitu ni oyo uguo na nituhunjagia ijiri ya mwathani na Reverend Maina amen ye apart from gukorwo ndi muthure ndigoneka barabara ngika maundu mau mangi ndindaugire ta uria mweciria waitu wacarehe auga maundu mangi ino ni magathira no uthamaki wa Ngai ni ugutura tene na tene na koguo ni kwerwo ngie power na ngie soul harvest uthamaki ni wa Ngai na tukoragwo nao na ni tuthiaga na ni murata wa askofu wa kwa Bishop Karangu na ni tunyitanagira nao na magetikirio guka tutungate hamwe nao ni kwenda kungani wega ni tondu Ngai augaga ni ari matigari make na ni uria nyonete Reverend Maina agitwarithia na akiuga ona ni uria njiraga ni ni nyonete Ngai ni ahingagia ciugo cia anabii ake ama Bwana Yesu asifiwe ako ogwo ni ndoka gu support Reverend na gukwira kiugo kia Ngai kiugaga andu aitu a kanitha na aria matari kanitha ucio ukienda kugacira believe in God Ngai ago establish no uitikie munabii nawe uthereme Bwana Yesu asifiwe andu aria mataiguaga mugambo wa Ngai matwikaga ta mburi ndururu na hĩndĩ ĩrĩa warĩrio nĩ anabii okorwo nĩ batha waku wa Katoriki akwarĩria okorwo nĩ ũcio wa Anglikani okorwo nĩ Reverend Maina nĩ wega kũigua Ngai aruga atĩa tondũ Ngai witũ nĩ aragia thuru tũnua twa anabii ake na koguo nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ marĩa arĩtie thĩinĩ wa bũrũri nĩ wega tũhoere bũrũri nĩgetha tũtũre tuonete wega wa Ngai niĩ ni ndĩrahoera na ndamũhũragĩra nginya thaa kenda cia ũtukũ ngamũria ndigathi nĩ arathiĩ akanjĩra ũrĩa gũikarĩte ũrĩa gũikarĩte kwĩna haro no na hau mũico nĩ tũkona Ngai koguo bũrũri-inĩ wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũreciria nĩ mũnene gwĩ bũrũri ũcio nĩ eherestie tondũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai after all these storms Ngai witũ no arĩrũgama na kũmenyekane unabii wake nĩ wa ma onye doko kuno support mwake gwaje DMCA korea na mete harambe Reverend ojetekelie ni ndako shiriki girime rohoeri ni mwai gwaje dale kie wa mheshimiwa Sabina gengira haha ajuria weku damira dadie kwa Reverend Maina ni adumira shiriki girime rohoeri kwa kone daika shiriki girime rohoena atodo Reverend Maina ni wedete mutumia ucio murata wakwa na maitu wakwa mentor in politics na nijui uria unjiraga na nijui uria umwiraga nie ndiretikia Ngai Ngai no amuriba na amwike wega eutu amurathime na amwike wega asanteni sana thank you so much so mheshimiwa Witodete mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege 20,000 na mheshimiwa Liz 20,000 utima horero hiru yaeta Mas você fica com a entrada.